turenda kuga atiriri na aiguo na tuthikiriria Gachagua ucio tondu ndari tumuthikiriirie ihinda riu riothe kuma rira mamenanire na munene wake tutiri undu tuiguaga wina hakiri aragia tiga guka gutwira Kacungu Angandu na munene witu aheo gitio ni atiga gwetwo githinji kio ndirauga andu matige kwaria ndeto ciene no oya ati no ngituprovera ati ni thirikari yoragire ciana icio no ungirugama ena wira muiganu auge ati ni thirikari yoragire ciana icio wa ungiruke urehe wira ati thirikari yoragirwo ni ciana no uke utuhe wira ucio mwega no tuonie toguo turakwira ati ni turi na nyumba. Nida kugeithia mwiroreri wa Mubis TV, Kenya Media na Hois TV na mundu gwitwo Chuma Moto eroreri aku nida mugeithia muno ni njui muriega ni nie wanyu mbere wa heze na ndoka haha nigetha tugie na uhoro wa kwaraniria na undu uria ndirenda kuga kiambiriria kia maundu ni njui andu ni moragia mbere wa thire kungoretwo okuo na ngoretwo ngihaririria ni tondu wa maundu maria ndirenda kumurehera na itanambiriria biu ni nyambe ndimwire ndi 2 term na nyigirite kuu na maguru makwa meri na ndi kuu na andu aria me thutha wakwa othe turauga ni 2 term gutire kuoneka ona gutire kwahanika thirikari ingitongoria 1 term na andu aria maratuheni ati uhoro wa 2 term icio ni yundu ciao iria mathugundite na ni ndirenda kuria andu aria maroka nigetha moke maririe ati uhoro wa kirima gutiri mundu ukoragwo agikuite na o mundu akoragwo na kura yake muhuko na mundu no athure mundu uria angeigua niguo niwe ekuiganira hariwe na maundu maingi muno maria twekeirwo ni thirikari hindi ria andu maroka gutwira uhoro mundu akamenyaga ati no kuri na maundu maria ithui enyewe tukoretwo tukiona maria thirikari ikoretwo igitwikira so undu uria ndiroka kwaririria haha ndirenda kuga atiriri twi thiine wa timu ino tureita tuheshimu serikali tupate maendeleo niguo tureita turauga tuheshimu serikali tupate maendeleo tondu mwana angiaga gutia ithe angihota gwitia atia igai ati agairwo ni ithe na ndarahota gutia ithe koguo ndirenda kuga atiriri no nginya tutie thirikari nigetha bururi witu uhote guthie na mbere tondu tungionaga muthamaki witu hindi ciothe no gutinda tukimugiriria ni turatuma agie na uhoro wa kwaga gukorwo agituririkana na kwi maundu maingi muno ekite ona hindi yo murona akirite oguo ona akirumagwo na njuge ati kirima kiu kiragwo kirima ni nie nawe kirima ti kirima kiria kihaibagwo kirima ni nie nawe na kirima kiu ri o mundu ni ebangire mwena wake uria kwibangira no ithuiri tutigoka kubangwo ni mundu tondu andu aria maroka gutwira oguo ri manakorwo thirikari ni na tugeretie gwetha maundu maria maingi manakorwo matwikiire gwa thirikari tigoka nuo tuiguaga guku pere tutiri undu ungi tuiguaga ni turanogio ni ndeto cia gutinda tukirwa ngani na gukwa ngani nako ithu na turahanda na turatua matua maitu na turauga atiriri ni Ruto turenda na Ruto ni aracoka hindi ingi ya keri na andu maikare moyo uguo ati gutire 1 term gutire 2 term niyo turaririria uhoro wa na undu ucio tugithie na mbere na maundu maya na andu aya mena mundu o mawoni make o mundu mawoni make na mundu ni ekuruta mawoni make kuringana hihi na kiria kimuguciriirie uhoro-ini wa thirikari ya 2 term ya tuheshimu serikali tupate maendeleo no nginya tuheshimu serikali na nigetha tupate maendeleo tabokat nigetha ndige gutinda ngicokera niki kira tumire ukinyete rumyo kuimeria na ni kwa njia gutetera thirikari okay ni kuma riria ndokire Nairobi ndina miaka mingi muno thiini wa Nairobi na uria njikarite Nairobi ni ngoreireirwo ni thirikari ta ithatu thiini wa Nairobi no nie ndire ndagia mucii Nairobi no ni tondu wa thirikari ya 2 term
thaici ndina nyumba yakwa Nairobi ona andu aya urona maikarite haha gutire mundu utari na nyumba yake ni undu wa thirikari ya tuta ugicoka guka gutwira atia kwina nyumba iretwo Boma Yangu affordable house na ithuĩ tayari tũrĩanengere nyũmba gũkũ gũgwĩtwo Mũkuru estate na maũndũ mothe nĩ marĩku na nginya nyũmba ciothe tũkonio koguo mũndũ ena nyũmba koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mararia ũru wa thirikari kaũndũ kau kamwe kega tu rĩ andũ maregaga kũririkana kwaria nĩkĩ kiu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩratũma nyende kwarĩrĩria thirikari tondũ nĩ ndĩragĩire nyũmba Nairobi ciana ciakwa iragĩa nyũmba Nairobi ũndũ ũrĩa itarĩ ndona kana ngeciria atĩ nĩ ũgoka kũhanĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa yes ũria kĩũria kĩngĩ na hihi ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mũndũ Rigathĩ wa Gachagua gĩkorwo ĩrĩkũ akiuga nĩ aranyitithania kĩrĩma kĩrĩma ndangĩhota gũkĩnyitithania to kĩrĩma ona ti gĩake kĩrĩma nĩ Ngai wakĩũmbire no andũ acio aragia akameta kĩrĩma rĩ gũtirĩ ũndũ angĩhota kũmacokereria tondũ ona Gachagua ũcio arĩ thirikari-inĩ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atũteithirie atũraga gũkũ anegenaga augaga anga Uhuru anga nĩekire atĩa maũndũ maingĩ gũkũ rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ atũraga inegene rĩrĩa araumire thirikari-inĩ rĩrĩa aroka na cera atwenderie atwĩre atĩ ndoka ngamwĩkĩra ũũ bado no kũnegena anegenaga akiugaga one term gũtirĩ mũndũ wake akuĩte kura nĩ yake ona ndoĩ nginya mũtumia wake kũrĩa agathurana koguo gũtirĩ kura ĩngĩ oĩ tiga ĩrĩa yake enayo mũhuko yake nĩ uge one term no atige kugira andũ arĩa angĩ tondũ ithuĩ tũrauga nĩ yeah yes okay mwishowe mbere twatigĩrĩire arĩ mũini na kwĩ mũndũ hihi ũrarigwo kaimĩria na hĩndĩ cigaca kũngĩkorwo nĩ ũrenda hihi gũkorwo ũkĩingĩra gĩtĩo gĩothe kana nĩkĩ kĩratũmire wende kũingĩra okay ha kũrũgama gĩtĩ nĩ ngũka kwarĩrĩria ũhoro ũcio thutha no nĩ ndĩronire nyambe njũke njarĩrĩrie ũhoro wa thirikari ĩrĩa twĩnayo tondũ andũ nĩ mathũkirio mũtwe na maũndũ kũheagwo matũhũhũ maingĩ makĩaga kwamba enyewe gwĩtuĩrĩria ũhoro andũ maragia ndeto cia kuma tũnua-inĩ twa andũ no andũ matiendaga gũkinyĩra ũhoro nĩgetha o mũndũ amenye ũndũ ũrĩa arauga so niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ta Mĩrĩ ndĩrarũgama ndĩrauga niĩ wa mbere nĩ ngwamba kũrũgama nĩ tondũ wa tarĩu haha twĩna mũtumia ũrĩa etagwo Nyambura mũtumia ũcio arathondekirwo nĩ SHA ĩyo mugaga gũtirĩ rĩ ĩkuo tondũ ĩramũthondekire ĩramũruta arathondekwo ararutwo ngumba ararĩ nayo na hatirĩ ona ciringi ararĩhire ũyũ nĩ ũrarĩhire ciringi ararĩhĩirwo nĩ SHA ĩyo mũrauga gũtirĩ koguo rĩ mũndũ agĩũka kuga ndũkaugage ndeto iria ũraigua cikiugwo aragia ndeto iria ũĩ tarĩu niĩ nĩ ndĩrauga ndĩna nyũmba Nairobi ciana ciakwa cina nyũmba Nairobi ũyũ nĩ arauga SHA nĩ mũteithĩtie mũndũ akaragia ndeto iria oĩ na ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ tũkũnyita thirikari guoko na gũtirĩ one term nĩ two term na tũnyite thirikari guoko nginya ndagĩka ya mũthia yeah nĩ tuonete hĩndĩ kwarĩ na abductions na maybe ciana cikĩũragwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi atumia aingĩ makiuga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu matingĩtĩkĩra thirikari ĩno ĩcoke rĩngĩ na tondũ inyuĩ mũkĩrĩ atumia mũtaiguire ruo rwa ciana icio okay ndikwenda mũno kwarĩrĩria ũhoro wa ciana iria cioragirwo tondũ maũndũ maya makoragwo me siasa tondũ ona andũ acio wĩiguaga tarĩu rĩ nĩ tũronire na nĩ he ũndũ twarĩkirie kũmenya nginya andũ nĩ menyitaga mĩgwate gũkũ makauga thirikari nĩ yamanyita andũ nĩ mareta andũ ao magoka atĩ metuĩte goons nĩ gũtũmwo matũmwo no nĩo mokire nao nĩgetha methe njĩra ya kũhũra thirikari koguo rĩ ũhoro wa ciana icio rĩ nĩ tũiguĩte ruo ta aciari no nĩ atĩrĩrĩ no ũĩ na nĩkĩo ndĩrauga andũ matige kwaria ndeto ciene no ũĩ atĩ no ũngĩtũpruvĩra atĩ nĩ thirikari yoragire ciana icio no ũngĩrũgama ena wĩira mũiganu auge atĩ nĩ thirikari yoragire ciana icio ũngĩrwo ũke ũrehe wĩira atĩ thirikari ĩyo yoragirwo nĩ ciana no ũke ũtũhe wĩira ũcio mwega no tuonie toguo tũrakwĩra atĩ nĩ tũrĩ na nyũmba koguo rĩ niĩ ndirĩ ũru ingĩaria tondũ ndiũĩ mĩcoro ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ nĩ mĩthako ya potea na ciana ici citũ ihũthĩragwo tarĩ ihiga rĩa kũgũtha mũndũ ũrĩa ũngĩ
na he muini wainire akiuga atiriri we mwendia wa matumbe wimenyerere tondu riria mbara iriuka matumbe maku mahuthirwo tari mahiga we ni woka hara koguo ciana citu ri nicio irakuithio mirigo nigetha anene aya mahote gukinya haria na nigetha methe sympathy ya tariu ni tuonire mundu ugwitwo muheshimiwa witu na ahuruke ohoro Raila Odinga hindi ria aumiraga ndacokaga na thutha na ona angierirwo ati kwi mbara iraumira kundu ndacokaga na thutha mundu ucio aumiraga mumuhure kana mwage kumuhura no andu aya tariu tha ici ndironire guku turoka kugiriria anene aya maikarite ngari-ini magacomora kamutwe haria gwathuka magacokia mutwe makora inyu mugatigwo mukihurwo na thimbu na aria maramuhura no mekumetete mukaringwo mukarora hamwe ukaigua ati kwi nguci ciuma kuu na inyu ni inyu muretwo nguci na mutiui mukuringwo murore hamwe tariu turarorete guikio ruwi rwa Gikomba tuthiete kugamba hau yes uria kingi mere tondu ndiuka ni uthikiririe ground uria arakurekete tondu ngithikiriria ringi ground andu ndata comment handro andu makiuga kurihwo rihetwo ngarihwo no iwe ni uthikiririe andu mwena uria mundu urihetwo na ikarite metha-ini itari gitambaya ucio arihetwo no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ti ũhoro na ngiraundi niĩ ndĩraria hakwa maũndũ marĩa njĩkĩirwo niĩ ndingĩtinda ngiuga atĩ mũndũ na nĩ ndĩrauga rĩngĩ na rĩngĩ several times mũgũtũma njarie gĩthũngũ itakĩũĩ ndĩmwĩre o atĩ niĩ ndirauga ũrĩa andũ maugaga niĩ ndĩrauga ũrĩa njũĩ na ũrĩa nyonete we wĩ hau tiga gũtinda atĩ ũkiuga ngakĩ ũkoheo nyũmba nĩ thirikari wone gwa gũikara tiga gũtinda hau na ndeto ciaku na ngiraundi ciaku itiragũteithia tuheshimu serikali tupate maendeleo ikagorwo mbia cigana riu no igua wende to cia kuigua riu ndungimenya riu aya mararia uhoro wa gutiri nyumba irendio gutire nyumba irendio guku na horo kwi nyumba irendio ici cina guku kirere cio cia kiro affordable cirenderio itonga no kwi nyumba iraheo athini na nyumba ici turaingirire ciahingũrirwo mweri 18 December hindi yo niguo twahingũrirwo ni president nyumba kuria Australia kuinge iraingirwo next week haha South B koguo gutiri ati nyumba icio andu marauga ati nyumba ciendagio we okorwo ni ukwenda kugura nyumba ya affordable ukoguri okorwo wina mbeca cihurite guku muthaiga na ngara kuria urenda guikara no kuria thirikari irenda gututwara estate tugaikare kundu kuhoreru kundu kwina thukuru ya bure kou thibitari ni ya bure kwina borithi o kou thiini kwina kiwanja gia guthakira kwina moro kou thiini andu ni makiirwo tutuka twa kwendia nyeni koguo na mutiratinda mukiuma nja ni muigeirwo security njega take na gasi itarathira uhetwo gasi uraheo gasi ukaheo gite seti ukaheo 30,000 ugacoka ukaheo itanda igiri na materesi ukaheo tuheshimu serikali tupate maendeleo. Yes. Okay, kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Joseph Maina. Ndĩna gĩkeno gũkorwo ndĩ mbere yanyu niĩ ũhoro wakwa ngwaria ũhoro wa maendeleo marĩa mũnene witũ His Excellency the President Ruto ekĩte. Ningĩenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩte twĩna housing, the affordable housing iria andũ arĩa a kĩwango gĩa thĩ megwatĩire. Tena twĩna kĩndũ kĩretwo SHA nayo nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ arĩa matahotete kwĩhota mũno na ĩkahota kũmainua na ĩkamaheithia ũhoro wa good health. Then also twĩna Nyota ambayo nĩ ĩkĩte maũndũ mega. Tũraigua arauma o Nairobi akarora Nyeri akauma Nyeri agathiĩ Samburu agathiĩ Machakos agathiĩ kũrĩa kũgarathiũka bũrũri witũ nĩgetha ateithie anake arĩa na airĩtu arĩa nini kana the generation ĩrĩa nini. Koguo tũracokia ngatho kuona nĩ aroya mĩtũrĩre ya andũ acio magĩte mũndũ wa kũmanyitĩrĩra akamahanda nĩgetha marũgame wega na nĩo twetereire tondũ nĩyo future ya bũrũri witũ. Koguo
ndina gikeno ni tondu ni nyonete maundu macio mega na to summarize affordable housing ikite wega muno ni ndi gwatire yakwa andu amari haha uguo rona nimegwatire mundu nyumba yake na that boma yangu tunashukuru sana na tunasema asante rais wetu Ruto na turenda kumunyita guoko tukiuga athi na mbere ona tamu yo atigitie daka horerere atutondu marauga one time athi na mbere na gwika maundu maria megutuma bururi witu woneke ni urarugama na ni urehanda nigetha andu a Kenya magie maendeleo na makorwo andu mehotete na ngirikiriria ingiuga ni wega muno ni tungienda athie na mbere na rugame kabisa ni ndu wa bururi witu. Thank you. Aya kuja kuruliite muno. Haya, sisi kama timu kubwa kana timu nene tuli guku na twi guku ground ni tukoretwo tukimenya maundu maria president atwikire ona tukiragwo gutiri undu ekite ithuĩ nĩ ithuĩ tuonete na nĩ ithuĩ tucamĩte maundu maria ekite na bado president witu no twetereire uthie na mbere ithuĩ ta kĩama gĩkĩ gitu turauga tuheshimu thirikari tupate maendeleo tondu tungituraga na inegene hindi ciothe tondu tariu rigathi ni mwega no rigathi ndari atwira atiriri twate thirikari ino aratwira tumite ri weri na thirikari yake agatwikira atia o maratwirire tute thirikari ino kana ni one term o uhoro wa uria magatwikira ni magebanga na kuthutha ithe tutirenda thirikari itare na agenda ithe tukwenda undu turathie na mbere na nikio tuonete atiriri tondu o mbere rigathi ni atwirire mundu ni uyu na ithe takirima turauga mundu nowe tondu ithe tutire undu o muru wake tuonete kwina maundu maingi marathie na mbere tondu ni tuonete ni akite mabarabara affordable housing ni irathie na mbere ona andu aria thini aria nyumba ciao ciakuirwo ni mai me micii yao me nyumba ciao iria makinywo ni thirikari bado no tuthiete na mbere tukona farafara no athiete na mbere na gwaka na ithuĩ turamwira atiriri president witu twi thutha waku na kura ni yakwa nie ni njikaria kiara gathurana tondu nie kura ni yakwa tuge atia tuheshimu serikali tupate maendeleo tuheshimu serikali tupate maendeleo. Okay, ni kwenda kuongerera kaundu kamwe hau njuge atiriri tariu ri ni tukoretwo tugithikiriria muheshimiwa witu Rigathi wa Gachagua. Haya ndakoretwo na agenda okite gutwenderia thiini wa kirima giki areta kirima haha turaga thiruka uga no kirima mona twathikiriria mundu uyu ri ni ta gutwira aratwira atiriri irio ici cie riko ri itengurio cite mwacita ri ni tugwiciria kuria irio ingi ikioneka ici twiri cie riko nicio turamba kuhangania nacio ri kuhia turie no tutingieterera utwire ati twambe tucite tucoke tuthambie thuburia tuige hau ati tweterere kana waru ni igakura twenje ningi tukahagira riko ucio wira tutikuruta turenda kuga atiriri na aiguo na tuthikiriria Gachagua ucio tondu ndari tumuthikiririe ihinda riu riothe kuma rira mamenanire na munene wake tutiri undu tuiguaga wina hakiri aragia tiga guka gutwira Kacungu Agando na munene witu aheo gitio ni atiga gwetwo githinji na githinji kiuma mwetaga ri no githinji no mundu bado no ni matige gutinda makigemereria na magitana maritwa maingi tumwire o tondu ndari nondu aukite gutwira tutionete maciaro hariwe na nikio twamuite na tugatua matua guko turateithikira koko nikuo tuguikara tondu ni turona muico angikorwo tha ici ni miaka 5 na ni tuonete nyumba cia guikara turamenya tukirikiriria ona kuu turathie Singapore no tugukinya Singapore no tuguthie tondu turamenya ati maundu maria aragia ni mama
na gutire thirikari iri yatuika njega bururi wa Kenya. Twari na mundu ugwitwo Moi, akirwo mundu ucio ni muru, tugiuka ningi na Kibaki tukirwo ni mukigu, uguka mundu ugwitwo Uhuru murauga ni munyui wa njohi, riu uyu ungi mureta Githinji, uri ugoka mwega nigetha riu tutuikage ati niwe turahurira makofi ri no ucio uyu twi nake ri uyu niwe tugwikara nake kaba ngome ria uyi gukira muraika uri utaramenya. Hamaritwa njitwo Francis Waweru, jeshi ya tempo ni weyo kiri kienda wira thirikari ri ni 2 term tutikuhuthirwo ringi ni 2 term. Riu Mr President ona ari agituigwa mahoya maitu ri jethite uguo twikugitu ri ni atuigwe tu mahoya maitu atwire atiriri ari ndamuhe uguo akone tempo uguo tutia guthiungurwo ni thirikari ino ya Kanju. Mr President utuigwe tu tutige guthumbũrwo ni Kanju uguo ragituthumbũra ithuĩ tũrĩ andũ atirũrĩ nĩguo wakua mũrigo ũkanyitirwo hau mbere tirũrĩ gatwarwo thĩinĩ ũgetio matano ndũrĩ rĩu rĩ tondũ tũregete gũtũmĩrwo nĩ politics rĩu ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ ũtangĩtwamwĩra ũtwĩre atĩrĩrĩ Mr President ta rĩu nĩtũronire nĩ ũratũheire affordable house na tũrakena mũno nĩ 2 term thengiũ mũno na Ngai akũrathime. Riu ri tuthi na mbere tunyitanirire na kura ni ciaku kabisa turirikane tu twijethi uguo tukoragwo uguo turirikane igane theke Mr President tondu tikihota gukinyana turuturu teno ndumagira ri tutikire smartphone ithuĩ turirikane tu Mr President kabisa jeshi uguo tutiko twicukura ni kwaga eni turirikane Mr President ndakura ne 2 term na tukaimira ni undu waku na tukaimira muno na kugikire eni na nona bogi umeririkane wega biu to ni njui we Mr President kabisa uturirikane tu ithuĩ twĩjethia riba tempo rĩu ndikwaria muno no nĩ 2 term wega muno Kuranga jo okay ndomirĩri yakwa kuri Mr President na wa mbere nĩ gũcũnga mũhera ta kĩrĩma kĩu na ũguo aiguaga atĩ ciana citũ nĩ iramũruma tuhorere kidogo uguo gutuika kirima ni kiramuruma ni twacunga muhera handu ha kirima giothe na ithu tutire na uru nawe na ni tuonete maciaro ma wira uria ukoretwo ugiturutira ihoya rito ta kiama gitagwo tuheshimu serikali tupate maendeleo kiria turauga ni 2 term ni tondu wa ciiko njega iria tuonete ugituikira no twende na no tuhoe mucemanio wito utwite na nigetha tukorwo tukiaraniria na nigetha uthikiririe tutikoragwo turi anini turi andu aingi no tondu tutingihotire kuiganira haha turi ri nikio rona tuigano no ihoya rito we president turahoya twite kamucemanio na nigetha twaranirie na nigetha tuhote kumagaria ngumo kundu kuingi tondu no igua andu marauga ati nyumba ni kwendio ciendagio nigetha twire andu ati ni kuri na nyumba ya muthini munini murimi munini uria wi thi biu urateithika tondu andu aingi matire maramenya ni mahithanirio maundu-ini nigetha matikamenye koguo ndomereri itu ni ati ni tuherete na twahera mehia ma andu aria mana kuruma ni ndire ndakuruma hamwe na timu ino yakwa no ni twahera ni tondu wa mehia mari orumitwo kirima na undu ucio ungi ni ati twite kamucemanio na nigetha twaranirie na ni tugucokia ngatho thank you muno tuta okay tuheshimu serikali tupate maendeleo tupate okay tunasema
Two term, tuheshimu serikali tupate maendeleo. Yes. Two term. Sawa. Naruto Vito tuamaenda. Naruto Vito tuamaenda. Dewa Emmanuel tuamaenda. Nekiongwe tamafuri. Ona yako ni hana. Kabisa.